Ndari, gĩcunjĩ kĩa 27. Na rĩrĩ, airĩtu a Zelofehadi mũrũ wa Heferi mũrũ wa Gileadi, mũrũ wa Makiru, mũrũ wa Manase maarĩ a mbarĩ cia Manase mũrũ wa Jusufu. Marĩĩtwa ma airĩtu acio maarĩ Mahala, na Noa, na Hogila, na Milika, na Tiriza. Nĩmathiire magĩkuhĩrĩrie itoonyero rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo, makĩrũgama mbere ya Musa na Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, na mbere ya atongoria, o na kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli. Makiuga atĩrĩ, ithe witũ aakuĩrĩire werũ-inĩ. Ndaarĩ ũmwe wa arũmĩrĩri a Kora, arĩa maanyiitanire mokĩrĩre Jehova, no aakuire nĩ ũndũ wa mehia make mwene, na ndaarĩ na aanake. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma rĩĩtwa rĩa awa rĩniinwo mbarĩ-inĩ yao? Nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na mwanake. Tũhei igai hamwe na andũ a nyũmba ya ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtwarĩra Jehova ũhoro ũcio wao. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo airĩtu a Zelofehadi maroiga nĩ kĩhooto. Ti-itherũ nĩ wega ũmaheanĩrie igai rĩao na andũ a nyũmba ya ithe wao, o narĩo igai rĩa ithe wao ũmahe. Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, mũndũ angĩkua na ndatige mwana wa kahĩĩ, mwarĩ nĩaheo igai rĩake. Angĩgakorwo atarĩ na mũirĩtu-rĩ, heagai ariũ a nyina igai rĩake. Angĩgakorwo atarĩ na ariũ a nyina-rĩ, heagai ariũ a nyina na ithe igai rĩake. Angĩkorwo ithe ndarĩ na ariũ a nyina-rĩ, heagai mũndũ wa mbarĩ yao ũrĩa marĩ a hakuhĩ igai rĩake, nĩguo rĩtuĩke rĩake. Ũndũ ũcio ũgũtuĩka watho wa kũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli, o ta ũrĩa Jehova aathire Musa. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ũkĩra wambate kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, kũu rũgongo rwa Abarimu, wĩrorere bũrũri ũrĩa heete andũ a Isiraeli. Warĩkia kũwona, wee nĩũgũkua o ta ũrĩa Harũni mũrũ wa nyũkwa aakuire, na ũcookanĩrĩrio na andũ anyu. Nĩgũkorwo rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩanemeire hau maaĩ-inĩ ma werũ wa Zini, wee na Harũni inyuĩ eerĩ mũtiathĩkĩire watho wakwa. Nĩmwagire kũndĩithia nĩguo muonanie atĩ ndĩ mũtheru mbere ya maitho mao. Maaĩ macio nĩ marĩa ma Meriba Kadeshi werũ-inĩ wa Zini. Musa akĩĩra Jehova atĩrĩ, Jehova Ngai wa maroho ma andũ othe, nĩagĩthuure mũndũ atuĩke mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, atwaranage nakĩo gĩkiumaga na gĩkĩinũka, ũrĩa ũrĩgĩtongoragia gĩgĩthiĩ na gĩgĩcooka, nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtigatuĩke ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, oya Joshua mũrũ wa Nuni, mũndũ ũrĩ na roho thĩinĩ wake, na ũmũigĩrĩre guoko gwaku. Mũrũgamie mbere ya Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, na mbere ya kĩũngano gĩothe ũmũtue mũtongoria wao, hau mbere yao. Ũmũhe ũhoti ũmwe waku, nĩgeetha kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli kĩmwathĩkagĩre. Nake arũgamage mbere ya Eleazaru ũcio mũthĩnjĩri-Ngai, ũrĩa ũrĩmũtuĩragĩria ũhoro na ũndũ wa kũũria Urimu mbere ya Jehova. Rĩrĩa aathana, we hamwe na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli makoimagara. Ningĩ aathana rĩngĩ, makainũka. Musa agĩĩka o ta ũguo Jehova aamwathĩte, akĩoya Joshua na akĩmũrũgamia mbere ya Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai o na mbere ya kĩũngano kĩu gĩothe. Ningĩ akĩmũigĩrĩra moko make na akĩmũtua mũtongoria wao o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa.